Nipike ugali, si ndio? Asanteni sana, wacha nikaribishe Njoroge wa Githinji. Karibu Njoroge wa Githinji. Mungu ni mwema na kila wakati. God is good and all the time. Wangapi tunamuramura magazeti na wao? Asanteni sana. Tukakuonia gari ya Julia wendo uliona ati akiwanagia vile tiwega naiga na maratenera muthenya wa Garuia. Thank you very much. Ndikwenda kwaria muno tondu kuna andu mekwaria thutha-inĩ witũ na mũndũ mwendete mũno na Ngai wa muoyo mũrathime. Thank you so much. Muriega. Alright. Asante sana. Basi. Aliweza kupigilia kitu moja, jina lake ni Karango. Baada hapa basi bila shaka ya kuwa tumemgoja sana siku ya leo. Ati mnasema alikuwa wapi? Makosa. Asante sana. DJ Jackie Nyombaito TV. Watoto wangu A. Watoto wa Nyombaito TV A. Cartoon ona huyu. Asante sana DJ Jackie. Sio mwana kiweza kwa kiongozi sana mtoto wa Mungu na kulehagira Central Cinema na ingana mwonaga. Ono mwandiki ne director na mutore mwoneka inora fa inora TV kore ni kuotore kana atia. Haune ha. Asante sana. Muriega rege. Ina mimi majita MC John Kaido kore mitambo-ini ya Mwiko FM kuma thaa 8 nginya thaa 11. Na niĩ ndamwĩtĩra launch-ini ya rwĩmbo nyĩte kĩndũ mĩaka 10 na rũgĩtrend rũinagwo no ũcio wa thuria nĩ andithemba mũgoka rĩngĩ mũno. Thank you. Muriega rĩngĩ gĩtarĩ ũguo na nĩtagwo DJ Bull kana thigida yocoke thigida. Thank you so much. Wapigana na Bull. No. Muriega. Nyina wao. Mwendete. Niĩ ndĩrorire. Tondũ tũrerirwo mũndũ mũrũme kĩrarũ. Rĩu ndĩthakĩra mũno na tũkĩũkũrũra Garuia. Julia nĩguo. Nĩ twarĩirwo nĩ thirikari atĩrĩrĩ wona yaingĩra nĩ tũkarutwo kĩndũ gĩtagwo kĩ? CRB nĩguo. Reke tũtũme mũndũ ũgwĩtwo ũmwe ma please nĩ tũrutwo CRB tondũ andũ aya hamwe na CRB haha. Mũndũ CRB guoko igũrũ. Nĩ moha thirikari ĩrĩa yatwĩrĩire gũtũruta ĩtũrute. Wamũratha. Waheshimiwa nĩ mwaigua. Andũ aya me CRB na mbere kwa meko nitũrutwo please. Manega twekatĩa. Thank you mũno. Tũtũrutwo. Mũgore igũrũ. Ndũrĩ. Kani. Ngoja. Yaino rĩu. Ndĩrenda baba kũmwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ muona seneta witũ wa Kiambu. Seneta witũ wake. Egũkũ.